Muthenya wa keri kirumaniririo mubunge wa gicigo kia Ruiru Simon King'ara wodi-ini ya gatatu gicigo-ini giake kia ubunge kuheana fomu cia basari Jumaine uri muthenya wa aikari a wodi ya biashara na ota wodi-ini ya Githurai kuria aikari akio na Mwiki o hamwe na mwihoko maraheagwo fomu icio Jumatatu. Raini guku ni ndaihu o muciari agiethera mwana wake uteithio wa basari. Nwaga kumenya ati itura ria Ruiru itura ria rina andu aingi muno thiini wa Kenya. Kwina andu riu hakuhi 700,000 andu aria marathie cukuru kurigana na record ya tuna hara ya Minister of Education riu marorete andu 115 na andu kindu 70,000 oguo ni makoragwo maki-apply basari o mwaka. Tutihota kuhe andu acio othe no ni tugeragia uria tukota kuma andu 50,000 uguo. Ciana iracungira migongo ya aciari ao, angi nao makuite maburi ma gwitiria riua kana mbura, nao angi ona mahutiire raini-ini na uguo makabatara kindu mangiria niguo tu methe fomu cia basari. Ruiru ni itura ria iganda, kwina iganda nyingi muno na iganda icio cina andu aingi muno mararuta kuo, andu ethi aria riu thaa ici ni hindi marathomithia na ni hindi maragia ciana. Koguo andu acio no gukorwo geographically me handu hamwe hindi gwatangathwo maundu ta basari kana maundu makonie uteithio wa muthemba wothe maumiraga othe na maumiraga hindi imwe na maumiraga ithaa rimwe. Riu uria tugeragia gwika ni kugayania uhoro wa basari na wards nigetha ukorwo na kamweke ga kuheo fomu ino na ringi ona ukaheo uteithio wa basari. Uraraga wohereire njogo kuguru na angi ona mararaga kuria cikaheanirwo. Uhoro wa basari ta rungirora Githurai, ungirora uhoro wa Githurai, andu Githurai marire raini thaa 5 cia utuku nigetha makaheo fomu thaa 10 tondu niguo twambagia. Ona muthe ha twambirie thaa andu mabangire raini thaa 8 kwaigira thaa 9 twanjia kumabanga. Muhatikano uyu umanite na uingi wa andu kuona ruhonge rwa ndari riboti-ini ya mwaka wa 2019 ruonanirie ati miaka-ini 10 muingi wa Ruiru wongererekete na gicunji kia 105 harĩ 100 kinyagia andu 490 na gicigo kiu kiheagwo ciringi milioni 130 cia CDF ota icigo ingi cia ubunge. Riri ona kiri gicigo kia ubunge kiri na andu aingi gukira kaunti cia Tana River, Lamu na Tharaka Nithi iria o mwaka o kaunti heagwo ciringi bilioni 4 na igakiria muingi wa kaunti othe ya Samburu iria o mwaka iheagwo makiria ya ciringi bilioni 5. Ithabu riria rironania wagi wa uiganania hari ugayania wa mbeca cia muingi. No tondu ndiri ho ni gayania umuthi ni kwamba kurutaira na kiria ndinakio na gukaira thirikari ati mone ati kwina changamoto ona uhoro wa kuheana irio, uhoro wa thibitari, uhoro wa mabarabara, uhoro wa thitima. Njukire kindu themwe tigitie na kuma kenjugera-ini ni iraconga tondu andu mauma aingi piu. Tugayanio na maward kana kiria giki kia turani tondu andu aingi muno makiria ungiringithania na kundu kuria kungi. Muthuri uyu na wira muritu muno na munene tondu andu ni aingi gukira mbeca iria hihi araheo. No twende uhoro ucio cokio kuria bunge nigetha gicigo giki kia Ruiru tokire andu aingi muno kiongererwo kigina ya kuheagwo basari. Ithuĩ twende thirikari yongerere nigetha mundu wothe akona tondu andu aya ni aingi muno. Tau turorete thaa 8 na thaa 8 niguo cikuhingwo na kuri angĩ mangiaga. Tungienda ciongererwo andu othe mone gutikage mundu ukwaga. Na mwana ucio kana ciana icio igiri irokite kuoerwo fomu icio cia basari. Ithuĩ ta foundation already no tu araitie na aciari na tukuona ati ciana icio itinaingatwo ucio university ucio form 3 othe ni meguthi na mbere na guthoma. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.